Thina wa kuongerereka gwa thogora wa mutu wa ngima ni undu ukoretwo hatĩrĩirie Kenya kwa ihinda. Riu bagiti ya mutu wa kilo 2 gikira ciringi 200. Undu uria thirikari ereranĩire kurora riu minista wa urimi Peter Munya agithengia magoti mothe hari mbembe na indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia mahiũ. Ona kuri uguo ikinya riri rikoneka kwaga guciara maciaro oreo, riu athii a mutu magiteta kumana na hathara iria yumanite na wagi wa mbembe cia kuigana bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarutaga wĩra ũrĩa ũretagwo wĩra, nĩ ndĩratheaga ngunia 310 o mũthenya. Macio nĩ mathaa 24. Tureherwo mbembe tuone ciakota guthira andu. Otherwise kũngĩaga ũguo ng'aragu no gũthiĩ na mbere, na mbembe gũthiĩ na mbere kũhaica. Kwa mũhiano gũkũ mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ithii 5 harĩ 6 nĩcio irĩkĩtie kũhingwo. Rĩu gĩcunji kĩa mugwanja harĩ igana kĩa ithii kaunti-ini ya Nakuru ikĩrĩkia kũhingwo. Ndeke no mbembe ici ta icirwo na ikonia rĩmwe ciuma kwĩ jirani ũrĩa warigĩte ciake cia kũrĩa. No rĩu ngũmathĩra ndimenderie. For this time ya campaign yanze, the flow was good, watu walikuwa wanakuja and the work was busy. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria nini kaunti-ini ya Nakuru Samuel Waweru, ona thengia mageria ma gũtigĩrĩra mĩhang'o nĩ ĩrathiĩ na mbere ithĩ-inĩ, rĩu onjoria aingĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki, aingĩ ao nginyagia makĩrũgamia wĩra aruti a wĩra. Naivasha nĩ tũrĩ na members 6 na gatagatĩ-inĩ kau 5 nĩ mahingĩte, na Girigiri nĩ kũrĩ 3 na othe nĩ mahingĩte, Nakuru around 15 nĩ mahingĩte. Oguo rĩ Namba nene nĩ ĩrĩa ĩtarathĩa. Thirikari nĩ hoetwo kuoya ikinya rĩngĩ thengia ya kweheria magoti, rĩu ĩkĩũrio gũtigĩrĩra nĩ yahũthia njĩra cia mĩonere ya mbembe cia kũhũthĩka ithĩ-inĩ. Wagi wa mbura ya kuigana nĩ ũgiritanĩtio na thĩna ũyũ, rĩu arĩmi gũkũ makiuga thengia ya wĩrutanĩria wao mũnene mĩgũnda-inĩ, mũigana wa mbembe iria maragetha ũthiĩtio na mbere na gũkundera. Ũrahanda mbembe ĩka ĩmwe cikauma ngũnia 8, tene twagethaga kuma 15, 16 kana 20. Thaa ici ona tucukerio bataraitha migunda nĩ hĩnjire ndĩrauma irio. Akienderera makinya merũ ma kũhũthia thogora ya mbembe na mutu, minista wa urimi Peter Munya nĩ aranĩrĩire kweheria kwa magoti mothe harĩ mbembe cia kuma nja ya bũrũri, rĩu onjoria makĩheo mĩeri 3 ya thogora ĩno hatarĩ kwagagio nĩ mũngania wa magoti. We are also looking for other ways and means of actually bringing in maize. We will not entirely rely on private citizens bringing in maize. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Bataru wa Waagi.